Kisangila. Mutimu hajira. Do you have muthuri na ndĩrandeka inyanya? 8 minutes. Do. Oh, food na yako already. Ora gulite. Ni sawa. Ng'ombe, hudira girathi. Ni sawa. No akama. Bui. Kejuke. It's okay, Joe. Moshabene murata wako, but very useless, man. Sawa. Tugeke. Ni sawa. Mundu ucio arokire group ini arateka ciugo nini arauga let's support this criminal. Na ndanaria ringi. Mundu ucio ni mundu mũru. Anaigua kinya bunda yake nĩ yakoma already. Mwĩgangaraga nau. Tinau. Rĩrĩa mũregangara rĩ, mwĩgangaraga nau. Tekia gay. Hai. Oko gwĩcira kameme gũkũ ndĩkĩiguagwo. Onge marauga warũkemi. Okangoni athaita wĩraga thaia Dennis. Makofi jameni, makofi. Thank you very much. In the interest of time, allow me to stand here in the protocol that has been numerously observed. Family Joel, of course, House of Clergy, Vicar General, our senior Bishop Mankush, Bishop Ben, Right Reverend Bishop Ben, Bishop Tomuta, Right Reverend Bishop Ben, family Mheshimiwa John Mushembe Munga, Bwana asifiwe, mwathani aoshwa. Joel no tureha kodo mundu angirianiria ngima na kibii. Tondu ni undu andu emo kamacereirwo guku tugweta Joel na gutie mundu kumuonaga. Tondu one pigmentation ya Joel ahana speak eno. Riu atukaire na kibii kiria kiuma guku rucine board chair. Hau ha Joel andu meutindama mayuka hau maiciria hena ki. Handu mundu athitara. Tondu Joel iwe ni akoragwo muchamu rangi na agacamwo biũ. Ona kwĩndĩ arũgama haha kanitha kwĩna kĩbii wega andũ mageciria nĩ shortcut. No, ona iroguo, he has a very beautiful white heart. Joel is your go-to person. Wifatara kaundu he Joel. Joel ni agwĩtagia mbia ũgakomba. Tondu ni arĩ kamũgambo very convincing Vicar General. Kaundu Joel akora Don't Blackberry, but the way Blackberry. Black. Daddy, pare yangu tu aha ne Bishop Ben ni de muira Ohio. Odoria Bishop Ben atana gweta. Ni ati hero he akunikirwo ni Joel. Dia kana ne mũroraga Bishop Ben hendo enjwo kati ndeingĩraga. Joel ni arege yoko. Amukunekire kuma gũtũ nginya inio. Bishop Ben ndamwonirie sink ya gwĩthamba ũthiũ tondũ wahiũhire immediately. No, mũngĩratarora Bishop. Wale mwana ũrĩkũ Joel tathukia nĩ mwena ũyũ. Wona waikanga. Ndona kaja nĩaiga guoko ũrĩa aigire. Na kamande wa coro arĩ bara-inĩ ĩyo. Arĩ hau. Akĩgĩa stray bullets. So,
Tukirea haithe ngiokire guku kwa Bodicea na tu wima sana tuga JKA iko wima na tume sija yagikinya hau Bodicea turogorwa kwanyu guku kuma na kiria ikibi na nie menyire kwina eho Vicar General jikuja gutire ngui ikugite kuma tuke gwe kane mone muraigua one mwe na ciekuo ona njigua guku ikienda guku ni undu uria kuinamirire yamba tunyitirira mubariti ni wa ndege tira na gicani ndege korero uyu the family Paul Maito Wito Joel is a very wonderful person na the siblings ne family ya mwanya tondu mauga the apple does not fall far away from the tree so indeed ona ria tutoi muthuri umuno. We see Joel, we know he must have been an incredible person in and out, and I have to say, Joel, you're also a wonderful person, and I know a new generation sets its sights higher from this area because they have you as a role model. God bless you a lot. Asante. Thank you. Mwathani agocwo ringi. Asante sana. Ni njitagwo Gathaia. Riu ndie mwena umuthi ndina ngobia igiri ndina ngobia ya mumemerekia na ngobia ya andu aitura turuta wira na muthuri ugwitwo Ngoni nie ngiumite itura riri mbere ni pole kuri family ya Mucembe poleni sana for the loss tugaga muciari kana mundu wanyu it's not an appropriate time ya gutura nake gutire korona ithu turagio gutire mundu ungienda mundu wanyu umethe kana tiguo no ne wendi wa Ngai ihinda riake riakinya akagoka mugunda na mugunda wake ni ithue akagetha rirenda uguo no tugire muthe ahuruke uhoro muthuri ukomete ha witagwo Mr John Mucembe wa Munganie ni ndimu kuma ndi mwana andu aria tuthomeire haha Mioro primary miaka ya 90s ni tuwi ni arutaga wira kuu and he was a good man tondu twaroka cukuru rucine gugithereruka rimwe ni mwakora ni araketie kamwaki hwae uguo ngoro ni unyuite heo wega kuma kuria ruru merere-ini na guku gatoboka gwitu na guku kagongo na irindi rimwe wakinya thukuru tene githaa gikiega wakora mutheni agoketie kamaki ukamwaki ukamba kuringithia moko na maguru kanyita kauruga korugari so ni muthuri utungatite ithuothe andu aria turereirwo thiini wa itura riri uguo no tugire arohuruka uhoro na rwimbo ruinagwo rwa muthuri witagwo Randy Travis thakaga thiini wa Kameme country rugaga kirio gathie nakio tikio gia bata ta kirio gatiga na muthuri uyu komete haha ni tuonete ati ni atigite kindu kia bata niguo kana tiguo mwathani na kimurathime na tucemanie Kameme-ini tukigangara na thiini wa Kameme country. Thank you. Asante sana. Thank you Pastor Sir James, you're doing an incredible job. Na wathiaga tondu Mheshimiwa Moses Kuria haha na handu arandikitwo wira wa gutarana areheria aya uko ni mukure ni mataro umwe handu iturure Goria ivio Rogita tiro gorio ni arata muno ona magithoria Mheshimiwa no ndamaka eri makira Joel ni mucamuraki ai Gathaia mwena Ngoni mukaga o ni mumataraki iyo ni matharau mundu ucio wetagwo Kamande wa Coro ni kabangi ukire tondu njigua no wendaga kugirania bara ya Joel na Bishop Ben ati oirwo ni Joel yu agitwarwo handu oete iguru akirwo we nduma wa bara ino riu nie ndina thina na ndimenya ni ataguthia Mheshimiwa Moses heagwo every time heagwo the most complicated part ya gutongoria andu aya na everyone is here do yo email no tigeu but anyway ni ndiona Vicar General akihenerio guo no nake ngona no arakena no nake ngaririkana ari thirima-ini wiki na ni haharuruku ngamuiguira ukawe wina nguo ya hana ya madam mwana wa kigongona na family ni njukite ha ni undu wa Joel Mucembe kwende ndarutaga wira Gikuyu TV
na niwe wandutire kuu akinjira muthuri ndakwira atiriri TV yahota gukahingwo rucio kuria mitambo-ini ya Kameme TV ciahanda thaa 4 cia utuku he mundu mwiraga alright. Asante sana maridadi. Na baada ya baba yetu basi kuweza kupumzika, sisi wote tukaweza kufika hapa basi areas Nyuizi kutoa heshima zetu za mwisho, huku tukisema one day one time in one way or the other tutakuja kupatana. Asanta. Ore iro ngai thika jeno ne rona ngai acio be nyingi ona kiu no giake. Oyo nowe ori hoti wa gututwara Vietnam tutari hite tigiti turi o Kenya. Ukaigwa ni moro tunaingia Vietnam o ucio tu. Muthuri tutete muno murata wa Joel Njoroge wa Githiji kuma kuria Kameme TV inoro ukamuthuri Kameme TV ni ngwirito kwina andu eri na mekurugamirirwo ni uyu niguo tucoke Kameme FM. Thank you muno mundu gwitwo Sir James. Andu agoku muriega mwathani agocwo Ngai ni mwega. Sir James ni wahe wira murito muno kurugamirira andu acio angi muhota kurigwo ni ndaheo niki reke njuge ndatika ni kuheo opportunity iyo no ni ndo handing hao reke tuge ni twaheana pole cito kuri mundu gwitwo Mucembe ni rugano rwakwa na Mucembe ndikurwaria tondu na ithu turaturwaga mundu tari warwa na Mucembe ni kuhenania arahenania no ni kurwa tugicoka naguo mamu wa Mucembe mamu wa Joel mwanake waku tondu mwana waku ni guture mwana waku nitumwendete muno na riu umenyage ni uri ciana ingi cikoragwo Nairobi nake na twakwira pole sana tondu mutheo ona no ona ndona njikirito by the Mucembe ni wanjikira rugano-ini riu ungithii rugano-ini riu urio mundu ucio mahuritwo mbica na muthee ni nie koguo ni njuka kuona muthee ndikuongerera kiugo kingi na andu a online ni ndimwendete muno ni njuka kuu na ngai ya content na muthii na mbere kurutira ucio murutaga na mutiga rege mutika woyo hiyo wira ucio wanyu ni mwega ni muthemithĩtie rũrĩrĩ wega. Thank you muno ndikuongerera kindu kingi mũritũ Sir James. Thank you. Mugore iruhiri wega tugukwendithĩria uguo muikaraga na Joel thi na mbere na kurwa amemerekia giothe megũkũ tiga Muthoni. Let me see mumemerekia ndiramenya mwena ũyũ mumemerekia ũngĩ okay kwenda kumurenga no ndamenya ni muguraga nyama okay ore twatu na kuria ukoragwo Vicar General, God is good. Salibikeni hewani. Ngai ni mwega. Na hĩndĩ ciothe njĩtagwo First Officer Jeff Njoroge. Kegwa! Kegwa! Mama yetu, Mama Joel, our brother Joel, poleni sana. Ngai witũ amwe hinya. Joel ni mundu mũngĩhĩtania nake akuheaga wĩra hihi wĩ Malindi agatũma mbeca. Jeff ũrarekondi thaa cigana nĩrendwo thiĩ rĩera-inĩ na wĩ Malindi hĩndĩ ĩyo na nĩagũtũmĩra mbeca. Joel, we love you. You're a great man. May God bless you and may favor be upon you and may Jehovah give to you his peace that is beyond human understanding. Asanteni sana. God bless you. Tuko na kada na jana eno the tallest man in Larry constituency. Ladies and gentlemen, ajiseme. Bwana wasifiwe. Na niĩ ngetika DJ Karizga kiwa ni niĩ njĩta cocktail DJ semanagia na mutambo-inĩ wa Kameme TV na Kameme FM. Muthenya wa Saturday tukireha tabarĩra ĩtagwo kiuga kũigwo mũrĩo. Nĩ ithuĩ tũgiragia nginya aciari a makome. Ithuĩ tiguo. Na nĩ tũmwendete nĩ ũndũ wa support yanyu na tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Joel Mucembe. Mũthuri ũyũ nĩ akũrakaragĩra na mũkarakarania nake biũ na agagwĩta ya magũrũ maigana. Na akũria mũthuri ũkũhũthagĩra kĩ? Na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ nĩ kĩo tĩkondo kũrĩkũ? Ngai amũrathime mũno na mũthuri ũyũ arohurũka thayũ. Joel ũcambire harĩa ithuĩ tumĩte
ona ithuĩ tũrĩ ona harĩa tũrathiĩ rũrĩa Ngai tũtũirio. Thank you njikai ũguo ndo gũkũ mĩoro kwetwo mĩoro mwathani agocwo ngeithia wega ũguo mwathani arogocwo. Njĩtagwo Martin wa Janeti nĩ ndĩmũrehagĩra kĩgoco kũrĩa gwa Kameme TV ũmũthĩ kuma thaa 4 nginya harĩa thaa 7 mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 8 o nginya harĩa 11:30. Nino nĩ mũkũrinũ ũrĩa mahotanaga na mũndũ ũyũ arĩa angĩ othe nĩ maremanirwo na kũrĩa Mũrang'a tiri ndahoririe microphone hĩndĩ ya Gachagua nĩ mũndũ wahoririe tondũ nĩwe wabanga igongona. Ngai yani gũtirĩ mũndũ ũrĩa aria kawega ka Joel na no ndĩreuria atĩrĩrĩ inyuĩ mũkire nĩ tondũ wa ũru wa Joel ũguo nĩ kuonania mũndũ ũyũ ahĩtagia atekũmenya. Pole sana Joel. Rĩu twĩna tũkĩhinga kĩbindi kĩu kĩa amemerekia na investors era tũtĩĩte twĩna madam ũgwetirwo atĩ niwe ũratũrũgamĩrĩire package ĩno ya nginya gakari gegũkaga ta karenda kũmbũka none other but Muthoni wa Keruba Baby Top. Nĩ ahũrĩrwo karũheni na kangĩ. Karibu sana Mso. Thank you so much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kanitha Mũthikabu Joel Muheshaha na acimu othe na ageni othe mokire ni makwa nĩ manini mũno no ona Joel agĩcambagio nĩ ngwenda kũmũsupport no nĩ acambio mũno nĩ ngonia haha thutha ndĩreciria mwe tũtinoka macakaya na mathiko araiga atĩ Joel atĩ ũguo Jeff Njoroge aria nawe warie wĩta mũtaũri tondũ mangĩigua tarĩ wa ndende rĩu harĩ gũcuarĩ ona korona matharau atĩ ũguo Jeff arauga kĩgwa atĩ nake agataũra kĩgwa. Mũthikabu nĩ wekaga mũno nĩ gũka nĩwotete mũthuri ũyũ mũno ndiarĩ ho no nĩ ndarĩire kanyamũ through my friend Kĩengei ndaigua ũrĩa kũkũraire hĩndĩ ĩyo ndambihĩvaga ta brogo nani ta kũrũria TV ndaũrĩa Kĩengei ngĩmwĩra nĩwaigua Joel ndararia akĩnjĩra atĩ tanjĩkia ithatũ bange wĩra ũguo no yateithirie. Ndamba kũheana pole ciakwa na cia Kameme FM ciuma na ngoni no ũguo twathombocanio no gũkĩheana cia CEO witũ Ken Garoya na Media Max yothe tondũ magongona marĩa mothe na nĩ maingĩ mũno ona marĩa mekuo Tamanda Ngote mekuo twĩna Wima Fest na maruga mangĩ maingĩ ma Kameme partnership ya nginya Aini na Kameme mũthuri ũgwĩtwo Joel wa Global Events no tũbongagĩra ona tũkũbũbania nĩtũmũkũbũbanagia mũno na gũbanga iruga ũngĩũria Brandon ti ithako koguo nĩ njũĩ tũrĩ arata na nĩ arutaga wĩra mwega koguo wamũkĩre pole cia kuma kũrĩ wa CEO na arĩa othe matanahota gũka T Master Stacy Gatonye na acio angĩ othe wamũkĩre pole. Wakĩrĩ no nginya ingĩũkire tondũ Joel twahurũkia guka witũ Kĩrũmba nĩkĩo ndĩtaga wa Kĩrũmba araire gwitũ na kwarĩ na kĩthii kĩritũ gũkĩra gĩkĩ koguo ona ndũrĩ ũranjia kũrĩra mawega marĩa maingĩ ũtwĩkĩire. Thank you so much. Nĩ kwarĩ ũhoro wa package ĩno na no wega kũheana credit kũrĩ Odibet. Rĩrĩa ũhoro ũcio wĩkĩkire twarĩ na Odibet nĩ client bado wa Joel na nĩ matũheire 300,000 na nĩ ciandindĩkire mũno tondũ Joel nĩ angurumũraga nginya ũtukũ. Nĩ ũtũmire koguo nĩ ciothe ndũnatũma cia kũruta Muthoni ndũnatũma cia kũruta ona ngwĩrĩirwo Muthoni nĩ wanjia koguo Odibet mamenye wĩra ũyũ nĩ twarutire na nĩ mwega ona cia kũruta nĩ ndatũire. God bless you so much. Ngai ende mũthenya wa Jumatatũ tũrokanĩre cai na nĩ njũĩ nĩ mũrakĩmenya nĩ ũrĩkũ wĩ igũrũ. Thank you. Tũtinamenya nĩ ũrĩkũ no nĩ tũgagĩeterera o hau hakũringa Joel. Hũrĩrai Muthoni wa Kĩrũmba rũhĩ wega. Asante sana na nĩ ũndũ wa wĩra mwega go support this family. Ngai akũrathime. Nderwo Wambui wa Mwangi